we wakora ni kwahitio uguthie mahitini kana ugucenjia mahitia mari giti gucenjia kiria kiambire gwikwo and that one aware tondu ndaikarire thiini wa committees na twari nake ginya impeachment ya CC kuri uguo bunge CC wa mbere wa finance tumutengeretie uru muno tondu ni tuonete ihi mathabu maya ni marehire thina mbia ni ciukire ni twikite atia na CFO tukareha thina muno kimani no utararuta mbia tukanegena no at the end of the day kwa formirwo committee ya ku audit pending bills iria na ciehendagwo ni Zakari revenue na hĩndĩ committee ya formirwo ya ku review pending bills by the time financial year irathiraga turarihite pending bills over 600 600 million edi okay no to hĩndĩ twanjirie hĩndĩ twatete waziri hĩndĩ yo finance tukita waziri marihite igana rimwe twi hamwe so tukite turihite pending bills tondu thina umwe kihumo turari naguo twakorire nginya waititu we mwene afutite agafuta nginya ward admins makamba kurugamio wira and he can conquer mabete nginya kurugamio wira amwe so at the end of the day the government that was there it is very okay kunotia tiriri kihumo ni twaingira gitiini no tutingia committee BAC tondu he kindu gitagwo kuhuthira mbia na gukomiti thiini wa budget tariu ni tuna ambitious budget very ambitious ungirona department tondu thirikari cia county ona cia national ciranaga na department ungirona department ya agriculture over 75% ya mbia iria twaroketete thiini wa agriculture ni huthire to 75% ira ici ni mbembe fertilizer tuthiite guthie ungirona auditor yakwa nie na nikio raigua nie hakwa giuga we are somewhere onake ni akwira riu thaa ici ni hindi kurarutwo wira because we had to set a system that was working gutiri hindi ungejira ati tariu ECD gwake ena bahati tamu irathirire akirwo ECD ciothe tamu ni nyoro ciothe nie gwakwa ngewa miaka 10 ya devolution gutire kirathio na kimwe tiga rangi kihumo soka whiteboard tiga whiteboard ona rangi wa soka gucokererio kirathi gutwike burakire gutire gwekwo for the last 10 years riu nie ni hindi ndiracama devolution ya ndwa gwakwa twakite tugiaka ECD ya nyaga na ngenia cigana igiri so you can imagine na hindi ECD the reason why in fact darora thiini wa department ya education the first budget ino turari nayo ino riu iratumire kugie na turacokirie bia 2.5 ni tondu twaroketete 2.5 million per class per construction per school tugicoka tukiona sa magikara makiona ehe committee ino executive wikiuga sa BC nini ni to review ke BQ riu advertisement ire eketwo ya mbere ungithi kundu ta hospital ward twina cieketwo advertisement ya mbere riu ni yake rirekwo ona ni gwakwa noguo so maki review BQ igiuka 3.7 raisi irathi cirakwata cost of 3.7 so riu hagokaga atiriri kihumo no nginya tungiageire tondu tungiekire 2.5 tungiageire na audit queries tondu cingietwikire stalled ciothe na nikio rona maundu ta bibilioni level 4 ugathie githunguri thibitari those hospitals have stalled for the last 5 years na hindi yo stallete niki tondu he mundu wathire hau agikuti mbia sikia uko committed thiini wa project yo sikia kuhuthika so at the end of the day kihumunie he undu mwe njugaga kaba nyume haha ngithie Westlands nyingirire Waiyakiwe gukira rigicukio gukira huthire shortcut nginye kuria na ngoro thukitie maundu maingi muno kaba huthira long route batinjike atia nginye tondu ni ria mbere tari utanie waruhiu farm thiini wa budget ya agriculture the last 5 years budget iria ciothe thomete cia Nyoro na cia Waititu ikomiteirwo 40 million every financial year na gutirari nginya na boa hurira ri functional for the first time mwaka devolution waruhiu farm na ni uria igumo yorimi tutirari na boa hurira ruta mai twina generator hau ya donatirwo ni agricultural donors ya donatirwo nyamu ya milioni 70 dirari functional for the very first time tura connectire nyamu the last 10 years kwaza yo ni akafogo generator automated ikarita hubia kaigana 10 so it is about the systems that were existing haya no ngoda correct komo yes mash ni ni je mahinda mathicokaga na thutha mwaka ucio urathirire ni urathirire na mbeca iria tungirahuthire tutinahuthira unless na formula ya gucokia mwaka ucio urathirire ri koguo maira mana mangirarutirwo last year matinarutwo we wasted the year koguo na ka mbeca ni tugacirikava
supplementary iniri tutigucokia mahinda na thutha uguo araiga ri nie ndirari na fiscal analyst mwaka uyu turi ri we are in the first quarter tuthurite milioni 249 cia development the development budget is 7.2 billion Definitely. koguo ri if we go with the same trend na nie ne murathi kahora muno yes we go with the same trend taru gwire ri farafara cigiakwo ri tukona matinga matandatu tugakorwo na rori ta 8 na tugakombora ingi ta 5 tugacoka tugakona rora 2 riu icio nicio thirikari itu iratumira gwaka barabara mahiga magathii makagurwo kaci makarehwo ogonde tange wakwa mheshimiwa indo icio equipment icio ri itingihota gwaka barabara county yothe 60 wards kwa rihoro wama itingihota former governor Nyoro akomborire nginya matinga ma NYS nekire sub county 4 miaka 3 nginya akomborete matinga koguo with the pace that we are going ni kuonania ona kwe wodi takakorwo itkiruto iro 2027 and no wega muno kuga hatire handu MCA okagira na procurement na ni ndigagwo mandu makiuga ate MCA na marahura governor nigetha marie bia tondu faregi akwo ikagirwo BQ ni engineer wandikitwo ni governor Chief officer ni accounting officer atondera chief officer akara procurement team e procure procurement team yandikitwo ni governor are you together haya contractors makarihia gugathondekwo committee ya evaluate tender icio committee yo yandikitwo ni governor mundu mwaka heo wira uria wonekane gukuhota kuruta wira aheo wira akauruta auruta agacoka akathia gatora nyamu itagwo invoice chief officer agathondeka committee ingi are committee yandikitwo ni governor magathie ground guthie kuroka rũcio nĩ mũrute wega makandĩka report ongorwo nĩ mũrute wega chief officer agasign arĩhwo akarĩhwo nĩ finance office CFO county finance officer wandĩkĩtwo nĩ governor njĩra hau nĩ ha MC arĩ ũkĩra atĩ kuga atĩ rehe mbia nĩ harĩ ũkĩra hakuna koguo rĩ governor nĩ etikire barabara ci contractwo simple and clear tuthiũrũkaga hau twakinya 2027 karu gutari gwakwo kabarora kamwe ni undu wa pace ile turathie nayo ucio ungi ni horo koni pending bills twakorire mwaka tukihinga tugika githurano there were 5 kari wengi there were 5.6 billion billion right now a 5.8 now 5.6 billion ile Beshi iracokire 2.5 ri the governor has the audacity to pay those pending bills muromire 5.6 murathi 5.8 currently it's 5.8 na ni ndetiri statement ya pending bills in March a report I have that pending bills are exaggerated so the external pending bills are 2.7 billion the internal pending bills are this issue 3 point something What do we mean by external and internal? External pending bills na mara marutitwo ni andu anaja. Supplies, waka farafara, waka thoko, it's 2.7. A report I have ya March. 3.1 billion ici ngiri. Ni mbeca iria cikoragwo ci mathibitari-ini. Hanya mo efa thoro tukire watago wa FIF, Facility Improvement Fund. Tugeka ati mbeca iria ciarĩhwo thibitari ciaguo nĩ gũcoka thibitari ĩyo mbeca iria ciarĩhwo thibitari cia NHIF ciarĩhwo CRF ciaguo nĩ gũcoka thibitari ĩyo athondekire mũrwaru ũcio mbeca ndicokaga icio nĩcio internal pending bills and I'm very sure the 2.7 kũngĩgĩa na governor wĩna goodwill atekuga ati ici pending bills ciarĩagwo nĩ ng'ania tondũ ciĩkĩrwo audit mĩaka 5 waititwoka nĩ athondekirwo audit team ĩkĩaudit nyamũ icio ciothe ĩkiuga ici no cirĩhwo nĩ valid
nyoro nake aroka ningĩ aroiga gĩko edit ĩrekwo na ĩraruta list ya mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrĩhwo haya rĩu ningĩ governor wa Matangi nĩ aratugire ciĩko na cirekwo the report is there iria valid rĩ itikĩrĩhwo iria itarĩ valid rĩ cigwo na hau tondũ rĩmwe na ndateng'eragia kũmenya pending bills ici rĩ hihi tondũ marutĩte wĩra Karũri to mwarutĩte Karũri rĩ nĩ kĩratũma yakeirwo ndĩngĩrĩhwo tondũ nĩ invalid ũgathiĩ ũgakora na list hihi nĩ ka report ka procurement committee gatarĩho ti atĩ wĩra ti mũrute so tũracokirie mbia tũragunwo ko tũrutĩte wĩra na mũhecimiwa ndĩmwĩre mbeca icio ngĩcigaya wodi yake nĩ ngĩrautirwo million 43 definitely out of 60 even Karũri and I'm sure andũ aingĩ a Karũri mangĩraikĩtie kanya mũhuko ona economy gĩkore we are slowing down our economy nĩ ũndũ wa gũcokia mbeca ta icio na tuguka hau kana maybe igũrũ rĩgiĩ mahinda tondũ igua mũhecimiwa kiugo ũhoro wĩgiĩ pending bills iria ciarĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩngĩ na thirikari ĩno akauga gũkorwo kwĩna goodwill no ikorwo ikĩrĩhwo maybe ona thĩinĩ wa mwaka ũmwe tũgĩcokereria no wega ngũririkanie tondũ igua twagweta cia mbeca niĩ nani no nyende ũgĩe na kĩndũ mondo twakĩgweta cia mbeca na ndĩno ciringi 300,000 500 na ciringi 10,000 kũrĩ mũhotani kana kũrĩ arĩa mekuona bonathi ndĩrenda ũthiĩ pay bill ya 137171 account name wandike kiugo K utume ciringi 99 nigetha wihotanire 305 kana bonus ya 10,000 pay bill number 137171 account name wandike kiugo K utume ciringi 99 tu na ukorwe na kanya ga kwihotanira either 300 500 nicio nyingi muno ngihotanira kana bonus ya ciringi 10,000 kabisa tugithie na mbere no nginya ngorwo ngĩkũnengereria kĩmanjĩka gĩaku gĩa mbeca icio ũtuĩke we nĩwe mũhotani na njĩra ya gũthiĩ kũgeria mũnyaka waku mũcimo kang'ethe nĩ tũraheana ihinda rĩa ndĩgo mũcimo kiuga atĩrĩrĩ mũheri wa boxer tondũ nĩguo makĩmwĩtaga kũrĩa ũhoro wĩgiĩ pending bills na kauga mbeca icio iracokire rĩngĩ nĩ ingĩrakorirwo ikĩrĩha pending bills gĩcunjĩ gĩtĩna kĩnene we no rĩngĩ na inyuĩ rĩ nĩ mũrateng'eria gavana mũno igũrũ rĩgiĩ pending bill angĩkorwo ciarĩ thirikari-inĩ ĩyo ya mĩaka 5 rĩ nĩ mũrona ta mũrathiĩ na gavana nĩ yathiĩ na pace ĩrĩa agĩrĩirwo gũthiĩ nayo na inyuĩ nĩ mũrateng'eria gavana gũkĩra pace ĩrĩa agĩkorwo agĩthiĩ nayo igũrũ rĩgiĩ kũrĩha mathirĩ marĩa matarĩ thirikari-inĩ yake ona okorwo no nginya marĩho nĩ thirikari tondũ gũtirĩ thirikari ĩrũgamaga good kiugo oria kĩũria kĩega na kĩũria kĩu nĩ kĩũria niĩ mwenyewe ndaingĩra bunge the first time ndĩ bunge ya mbere ndĩ wa mbere kwĩ rita rĩa mbere tondũ mũrata wakwa boxer nĩ gũcoka acokete ndeyũririe atĩrĩrĩ Nairobi haha Nairobi county na mũrata wakwa MCA wa Rũisambu Hospital ngĩmũria Hospital ndona ngathĩti-inĩ mũrarĩha mawakiri bilioni ndĩũkanonire mambia marĩa marĩha gũkũ Nairobi ati already marĩ na pending bills ya advocates ngĩũria Hospital nĩ mũikarire thĩ mũgĩthuthuria bills mwarĩha kĩnjĩra no amere nĩ pending bills na nĩ tũrenda gũkiria pending bills rĩtwa rĩrĩ pending bills rĩ no rĩo rĩgũkũ national ati twĩna roni rwa Eurobond githĩ tũrarũigua roni rũrũ in fact ũngĩkĩrwo ithabu thaa ici niĩ ndanjirie kũrũigua ngĩka ndĩ university ngĩrĩkia mwaka wa mũico nginya rĩu no ndĩrarũigua no rũraciara ukeyũria atĩrĩ kĩhumo tũngĩaga ku audit pending bills ici tano ta rĩu reke ngũhe example njega neighbor yakwa wodie gwĩtwo ikino gũtirĩ mũndũ wathondekete na rĩngĩ my brother nĩ gũkonka barabara gĩthũngũri times mũhecimiwa ũrĩa ũrarĩ ho wa ikino mũndũ cita mahiga eka atĩ athondeka no andũ arĩa mathondekire rĩ nĩ wodi yakwa wodi yakwa ya Ngewa andũ amwe contractors marĩa wodi yakwa ya Ngewa so ndaingĩra rĩ nĩkĩ ngwĩka rĩa mbere ngwamba niĩ mwenyewe nyambĩrĩre kũrora nĩkĩ gĩatũmire andũ aya akwa mage gwĩka atĩa kũrĩhwo so ndathiĩ gũthũrima na kũrora rĩ angĩona LPO rĩ angĩona LPO nyamũ ici ciekagwo kiundutho he report matandĩkire he certificate matarĩizire ndiũka nĩrona kĩhumo very small mistakes but very costly tondũ gũtirĩ hĩndĩ kĩhumo ingĩũka ngũrĩhe
ici nä mbia cia thirikari tũrarereria kwĩna mĩtaratara ya kũrĩhana no nginya tũtingĩhiana atĩ Nairobi ũguo tũrarĩhire tũranjia kũmũrĩkwo nĩ tondũ wa bilioni icio cirarĩhagwo advocates no nginya tũrore atĩrĩrĩ ĩhĩ advocate mũna anarĩhwo nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ so hakwa niĩ ngĩrora mĩeri ĩrĩa tũkoretwo bunge mĩeri ĩrĩa tũkoretwo tũthurĩtwo tamu ĩno the first year no ũrĩa tũrathiĩ tũkĩauditaga it is good onokorwo Waititu nĩ auditĩte nĩ auditĩte pending bills cia Kabogo nĩ wega ona ithuĩ twĩke atĩa tu audit tondũ kĩhumo reke ngwĩre thĩna wa thirikari nĩ ũmwe ndwendaga kũmenya kana ũrokire na thibindi ĩrĩkũ ta rĩu president ndĩna contractor haha museum nona museum ĩno mũndũ ũrĩa onakire rũthingo rũu rwa museum nĩ wa gwakwa contractor mũndũ ũcio ndarĩ ararĩhwo nĩ ministry marambire kũrũgamio mambe mekwo atĩa maonditwo it is the same in the national so gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ to apply watho thĩinĩ wa national wa kuaudit arĩa tũroretwo mararĩhwo nĩkĩ because this is a new government it's a new regime na ndingiuga ndigũkũrĩha tondũ government is continuous niĩ ndakorire stano wa gwakwa ngĩkora ĩhĩ ta rĩu ndoka rĩ niĩ ndakorire thoko ya gwakwa ngewa twĩna mũrata wakwa chair tũgĩthiĩ tũrĩ erĩ kwĩ waziri twakinya kwĩ waziri kũmũria ũhoro wa thoko ona yake hĩndĩ ĩyo nĩguo twarombaga thoko tũkĩrombi hau I remember twaingĩra ngĩmũria nĩkĩ thoko yaku rĩ yarĩ ya advertiseagwo hĩndĩ ya Kabogo ndiũka nĩ ũrona ndoka ngoria yagaga mũndũ wa kuoya nĩkĩ gĩtũmi nĩ tondũ twĩna pending bills contractors nĩ maretigĩra kũruta wĩra ta rĩu nginya tũraria advertise rĩngĩ ECD na zirahingwo in 7 days tondũ he andũ mararegete gwĩka atĩa ku apply tondũ nĩ tũrarega kũrĩha no tũrarega kũrĩha kĩhumo nĩkĩ tondũ these mistakes are historical tondũ ta rĩu reke ngwĩre my brother haha nĩ etia report ya pending bills thĩinĩ wa bunge the successive government iria cikoretwo ciĩho thutha nĩ njũĩ na rĩngĩ no atwĩre bunge ĩyo yao mararĩ he mũndũ wetĩtie report ta ĩyo he mũndũ woririe kĩũria kĩu gĩa pending bills icio cia Kabogo ciagire kũrĩhwo nĩkĩ it is okay tũroria thaa ici it is okay tũratindĩka gavana arĩ hetha thaa ici no nĩ tũrie na tũgĩtindĩkaga gavana tũkĩranaga ma ĩrĩa ĩho gũtirĩ hĩndĩ tũngĩrũgamia thirikari yage kũruta wĩra atĩ twambe tuge ĩhĩ we amba ũrĩhe kĩna no nginya ũrĩhe kĩna ũkĩmenyaga kana kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩarutirwo na mũtaratara ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire ta rĩu rĩ thiĩ kũndũ ta Kĩganjo ona uma Kĩganjo ka Kĩgumo marketing Komothai Kĩgumo thoko yambire kĩrũgama yakirwo hĩndĩ ya Waititu ĩrarũgama hĩndĩ ya Nyoro an audit report ĩrekirwo just the other day hau May report ĩraima thoko yakuĩtwo milioni 28 yoka wĩra ũrĩa ũrarutwo works nĩ makũmbĩ merĩ milioni 28 kwa auditwo ũyũ akaiga atĩ ndagire kũrũgama tondũ ndarĩhire certificate na ndiarĩhirwo no yo ĩrarĩ thĩinĩ wa pending bills na nĩkĩo ĩrambĩte gũstall thaa ici contractor aracokire under new terms twĩ hamwe so at the end of the day kĩhumo ndĩraiga atĩrĩrĩ niĩ ũngĩnjũria ndĩ mheshimiwa na tuiga wĩra witũ nĩ ku oversight ku represent na ku registrate tura oversight pending bills nĩguo nĩ ndĩhe ũguo araiga tu oversight tura represent Wanjikũ thoko nĩ irakwo ĩyo ĩrerwo ya bilioni cigana ũna nĩwona tura registrate policy na watho mĩtaratara ya gũthingata mĩhũthĩrĩre ya mbia cia mũingĩ ti mbia cia mũndũ koguo hingo ciothe kĩhumo tũgĩũka haha tũkiuga ĩhĩ niĩ ũyũ mbia icio ciracokire first of all icio nĩ mbia tũgũciĩkĩra thĩinĩ wa supplementary cihũthĩke na nĩ wega my brother aiga tũtingĩcokia matukũ na thutha nĩgetha mbia icio cihũthĩke no ũira wa ma nĩ rĩrĩ nĩ twĩrane ma ona tweka supplementary tũgũcihũthĩrĩra hau na nĩ tũgũthiĩ na mbere no rĩu niĩ kĩhumo ndakwĩra aca na kĩhumo ndakwĩra na supplementary mũrekari supplementary in fact reke ngwĩre kĩhumo nĩ ithuĩ tũtacokete bunge ngwĩra rĩmwe na nĩ wega tũkathitũkanagia tũkeraga Wanjikũ ũyũ watũthurire na niĩ njugaga mũndũ ũrĩa wanyandĩkire nĩ Wanjikũ ti governor na ti president nĩ Wanjikũ Wanjikũ wakwa wa ngewa athurire thiage bunge thikũ cigana 2 tondũ tũthiaga Tuesday na Wednesday session cigana 2 rũcinĩ 1 rũcinĩ 2 hwaĩ-inĩ thaa ici kĩhumo tũtiĩrĩga bunge nĩkĩ tũtiĩrĩga nĩ mbara
So at the end of the day gutiri hindi tungiruta wira kihumo akorwo wira witu ni kurwa na hindi yo he indo citwetereire kuria tuhitukie supplementary tuhitu nigetha wira uyu kuko maraguthie mbunge ni tondu wa ba yes amenyitirire hau aya tondu ni akohe nditigirite ni ba kabanya benjikiria hanini na nigetha tugicokererie tugeturania bara ici nacio iraumana nako ni mwaka umwe tu kuma atongoria ya mathuro na regime ino twi thiini wayo na nukoretwo atongoria ngine makoretwo muno magikania ciugo kaigua ona ndigwite governor neko hagoro gwiciria karugo gani karathirire ni kwari na kamuhwata kau ndigwite tega tukwambia miru no netirire wanjiko nake ari mwena uriku haya ukaigua ningi ni guthirwo magoti-ini kwina macira maingi marathie na mbere ukaigua MCAs na governor ukaigua matita mararia wega we matiratheranira ngoro niki gikoretwo ukaigua ningi kwina andu maroka makaingirira na kwina ipizidi akairathondekagwo ndiu na onde tuno mukinyitie ku tugicokereria ndugathie kuraihu na nguka na 300 kuri muhotani witu wa ikereka ria keri uguo thina mbira kugeria menyaka waku ni tondu gicokereria nguka na kimathika kia 300 kuri muhotani witu wa ikereka riri ni thiini wa kwivarita ndugathie kuraihu Kameme TV. A perfect family is not always what it seems. Hapa hakuna mtu anaweza kunificha kitu. When a father's past is revealed after his death, leaving his empire in the hands of his wife, son, daughter, and I'm here to mourn my husband. His other wife. Ambazula. Usijaribu. Uniwezi mimi. Who will get the castle? You have rattled the snake. The war of succession is on. Inca Siri starts October 9. Only on Maisha Magic Plus channel 163 on DSTV, GoTV channel 3. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. No wende andu aria makurigiceirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani ngugi wa karanja gigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thina kiura ruga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake na mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angikorwo ni urenda kurugamia muciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambiriria hario na kiria nakio good we wibange. Oh yes, gatho cia mwanya thank you muno makiria ni kwivarita Friday. Oh yes, twina DJ Rickwen thiini wa studio. Ni tondu wa kwivarita chiki na Canon Season mwari wangethe ndona ni kwivanga arevangana nigetha ikereka riri twingira thiini wario andege ikomigi ukakorwo akiingira ni tondu wa gukiyunanga ngwiraga unini uri njase. Aya na tukirio hau no wega ciro kubwa seeds thank you ni ndakuona uroiga ni athi na mbere na kurumandira na ndereti rucini rwa umuthi wikuria mwena wa Naivasha. Asante sana. Ndina bia ngiri magana 300 5 na ngiri 10
muhotani bitu wa ikere kariri niwe turetha na ngukurite thimo-ini yaku M-Pesa paybill number 137171 arega kiugo K ciringi ari 99 nigetha wikire kana ukorwo kihotania ciringi 300 paybill 137171 arega kiugo K 99 nigetha tukune mbeca muhotani wikire kariri egwitwa atia aretwo Zakaria Kariuki namba yake arigetie na 466 Kariuki we Zakaria Bathi atia utire na uru we mwega mwega muno we mwana uriku ugutagwo banana ukiria ku ni gwa itonga jua broti tikaga ni ata wekaga ku ukuruta maira ma plumbing itha ici wira ni muingi wi iguru ndaigua manyumba marambatio kwambatio riu ri ndenda gugwitira mbia brother ciringi 300 ikugeretie biũ ni uguiketie kindu ikuiketie kindu ku umothe ciko ino na matumaini maingĩ muno umothe niwe wahotana ai thengio ma ningeretie kahinda karaihu no ndiragikuite ngoro hello yes ngenete muno na murathimwo muno amen andu aku maikaraga ku tukoragwo na guku ruo ko wina gathire ndugugitwara na kuria ndi kumabangira wega muno gathi guku wega biũ thengio muno hani ngenete muno asante Sere Zakaria Kariuki ni muhotani wa ikere kariri ndakunengera nonsense riu thiini wa matina maya meri nigetha akunengere kimanjika kiriu thiini wa ikere kariri tukiinikiriria na riu ringi thie na mbere na kugeria munyaka waku Mheshimiwa Boxer na nwagithio ni surveyor Kigathi ajira ngugeithie muno makiria na nguri uhoro wigie fees cia ki finance bill kwena punitive finance bill nituguru tukiaria kai murahinyiriria andu by the way nituguru tukiaria ndeto ne Kenya njire itonga cia kuria kwanyu menda gwaka mugunda gwaka manyumba uria magi ukuru magika guku turateithia andu othe ona ngewa tikuru muno we ne gukuru ne guthiete na mbere ne tondu awe na broti hau na no kurirwe raurirwo nduri na mbeca cia gwaka urarigwo gwika atia ndenda gukunyitithania na Finai International akorwo wina kihando prime kana mugunda Finai International Group marakwe financing ya 100% ugaka nyumba igathira beka joint venture magagwakira ukaruta utekuruta oro naki mugacoka mukagayana rent na percentage ya 30 to 70 na joint venture no ndihitukagia hindaria miaka 16 makagira andu nyumba thiini wa Kenya handu ya aruma fatane kia giaku gikorwo ki legit na makorogo manyitane na investors kuma nja wa bururi muno makiria mabũrũri ma UAE na makorogo na professionals niguo gutigirira ati ni wakirwo kindu kiri na muthingi mwega mahurire thimu nigetha mwaranirie kwitukira namba ciao ni cia 0720 000 076 070 076 0729 236 333 kana makore kuria Laxcon House second floor Remuru Road haria Parklands araniria na Finai International Group nigetha umenye makinya maria makoragwo magikinyithia mundu o kahora Mheshimiwa Boxer leo twina uhoro wa bara Kiambu ati mutiriga nginya gikaro na mundu twathiage petition mukurutira andu wira ati ni gukurutwo kwina bara nyingi muno makiria bara cikoretwo ikiumana na ku macira magoti-ini na mundu ungienda kumenya atiriri na munginya macira maya ari nuri haga tondu toigwa Nairobi county mariha mabilioni ya ngaro ya sina kiri nacio county tuguka tugina pending bills ingi cia mawakiri kana ni ati niki kirathie na mbere na bara ici cikuninwo niki to start with assembly yake abude na bara bara na yako ni imaginary okay ria twaragia horo wa mishara county ciothe Kenya ngimari kiama kiria gitu nikioigire tuthie sign die okay sign die ni kuga mucinge assembly na mutiumo gacoka ri so ni to tukirie watho cio gisabuto ni nyumba yothe in June okay
twahinga hindi iyo ri tuhingite uguo ri tungienda gwitwo mbunge majority leader kana minority leader ne wagu ne kwandikira speaker marwa speaker Torres government printers a gazette tucoke mbunge no tucenjie kandi no tucoke uria rathiaga kana no tuhinge uria twendekana ringi tuka gazette koguo hinde tutaikarite tuteguthie mbunge ri aria matetete mbunge ni majority leader na minority leader umwe wao. Okay. Koguo mbunge tutiagite guthie tondu tutietetwo niguo tutetwo ona ngitwo kiumia ithuĩ twĩtiarĩ na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ kĩhumo mweri 18 wa mweri wa Julai secretary wa large national government nĩ andĩkĩire magavana mothe marũa akĩmera kwĩna mbeca cia Kenya Urban Support Program cio na makiuga nĩgetha mwaceci mbeca ici mwagu nĩ gwĩka 1 2 3 4 5 na ũndũ ũmwe warĩ twandike municipal managers wa kerĩ warĩ to constitute board wa gatatũ twandike all the support staff engineers quantity surveyors planners acio othe mandĩkwo wĩra every municipality Kiambu itũ rĩ tũhetwo mĩthubarĩ 7 Karuri municipality kũrĩa niĩ ndĩ na interest tondũ nĩ MCA wa kũu rĩ tũhetwo 195 million kuma mweri ũcio mweri wa July nginya rĩu haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atangĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩ gavana ekĩte no kwandĩra twanĩire gĩtĩ kĩa municipal manager na municipal coordinator we have not constituted tũrandĩkĩrwo marũa mangĩ ma gũtũrimind ici mbeca nĩ ikũra angĩkorwo mũtigo kũmũigĩtie maũndũ marĩa mahingĩtio na ithuĩ twĩ ta assembly rĩ kĩhumo rĩ twĩtiarĩ gũthiĩ nginya Sunday gũthiĩ kũhĩtũkĩria gavana andũ arĩa gũcagũra board o tienda kumura no gucagura uria kurehe nigetha mbia citu itikore twitiare gwika atia twitiare kuhutukia no ndare areka uguo tungite mbia icio no nyende andu akiambu menye ti assembly atuma ciure niguo ikuria kwa gavana karega kumithondeka koguo assembly ndina bara hihi no ngamweshi mwigire iraruirwo ni amararwa tondu riu munginoigwo ni mutongoria uramutongoria tondu hindi twarikanire tweherie majority leader na andu magicaina 48 of us tugicaina na kiama gikiandika marua kia UDA magioka assembly communication igikone speaker no muthuri ucio ni athite igoti-ini akaheo orders aikare oreki majority leader nginya ciro gacirwo na legislators tutikigarania na igoti so ni tweteire ciro weke atia ucirwo ucio ndungigiria tuthii na mbere na assembly to ni head deputy majority leader uria ungithii na mbere na ki na kiria na cira onake mwenyewe ri arehe business cia guteithia muingi witu wa Karuri wa Kiambu ri ithu tikia kumuyukia na tuthondeke taru board te wagerehe atumitwo ni governor ithu tukumahutukia haya county government ya Kiambu kihumo ndiri ya constitute thirikari yayo more than 1 year down the line tutire CEO na chief officer no accounting officer wa department aria meko maraheo kamweri kau kamwe aka extend gathira ningi aka extend ro kangi mundu ucio ndakaruta wira atakio karo ucio wira mweri ungi wira so no twende twire mwingi wa Kiambu ati thirikari tu ndio constituted na gutire kindu kigiritie governor aturehere andu acio tumahutukie na no nyende muheshimiwa taroneka tarake mwaririria ature ni marehetwo tukarega kumahutukia kana thina niki mwezi mwende ndagika cigana atweje gukurikia ne ndagika 10 na ina ndagika 9 gukuhe ndagika 2 nigetha twarie maundu macio magwetwo ni muheshimiwa heno horo igie gutire na bara horo igie municipals iri ihanitwo thini wa county na gwatuka governor ni arekururia muno makiria na he mbeca ikura waku ni 195 million nation ni mbeca nyingi muno makiria na uhoro igie nginya ati tutire na CEO thini wa kiria wa county thank you ke highlight wahede kashika na igire isiri tamoro ni tatu cia nginya wao aya ndi mwana habari ni gusitenganisha nitwajie ha goda kwajia na the nyambatite twajie ha mwena wa gukorwo ati bunge uhoro wa majority he nyamu itagwo revenue allocation bill muthuri uyu niwe wa constitutaga bill iyo yoria o ward ikuheo ward development fund gwitu twamitaga revenue allocation bill
Twi Naivasha some time back nĩ ngũririkana na twarĩ nake finance committee tũgĩkĩra wodi na tũkĩrĩkanĩra ũrĩa cikwalokĩtwo mbia na magĩtindĩka mũno na move wa motion ĩyo arĩ majority leader then Muceke ona nowe rĩu twetereire kĩ atĩa amĩrehe. So hakwa ngaiga atĩrĩrĩ thogothogo ici cia nũ kũrehe bill no ũtekũrehe rĩ reke twambe tũhĩtũkie revenue allocation bill ya Wanjikũ tutanamba kũruta arĩa marenda kũrutwo kana ũrĩa ũgũthiĩ kana ũrĩa ũkwenda kũingĩra nĩgetha twarĩkia rĩu kũruta ũrĩa tũkũruta tũgĩkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ Wanjikũ nĩ twambĩte gwĩka atĩa kũmũteithia tondũ nĩwe twandĩkĩte tume hau tũthiĩ municipals kĩhumo municipals kuma hĩndĩ ĩrĩa ciahundurirwo we had 58 in the country twĩ hamwe right now as we speak hĩndĩ ĩrĩa county ciraheirwo kamweke ga ku-apply new municipals cirathire ona rampage nĩ tondũ nĩ maronire nĩ kamweke ga gwĩkũria tondũ rĩu wathiĩ municipal ũrathiĩ ũgakora kũndũ ta Rũirũ kwĩna Kambũro Gĩthũngũri gũtirĩ tondũ nĩ kuo gwitũ twĩ hamwe Gĩthũngũri Gatũndũ Kĩamba icio ciothe cia apply ire njerũ Kenya ng'ima ciarĩ 98 the whole country cia apply 98 nĩ tondũ wa shortage ya resources World Bank oya ĩmwe o county na yoyagwo na criteria ĩrĩkũ population gũkĩoywo Ju ndireiga atĩ matiakinyĩtie population tũiga the second largest tarĩu wathiĩ Juja rĩ ndũngĩcompare Juja na Gĩthũngũri na Gatũndũ so hĩndĩ moire ici moya ĩmwe rĩ cirongererwo 17 so right now we have 77 in the country twĩ hamwe in fact gũtirĩ mbia tũgũte kĩhumo tondũ allocation ya World Bank ndĩrĩ irakinya they still that leeway body icio ũraigua manager wa body in fact interview nĩ ciekirwo na makaheo certificate twetereirwo tureherwo bunge twĩke atĩa tuhĩtũkie tũracoka bunge Tuesday kĩhumo njĩta haha wiki ĩrĩa ĩngĩ akorwo marĩtwo matigakorwo bunge you know it is good tukaiga ngirathi nĩ njihũru kana ngirathi ĩna maĩ nuthu kana ĩ mũtĩ githĩ tiguo tukaiga gĩciko nĩ gĩciko handũ ha gũgĩta thani tume hau wanjũria ũhoro wĩgiĩ mbia icio allocated Nyang' Nyong'o governor wa Gĩthumo ara protestire kuhĩtũkio kwa only 17 million niwe governor ũrĩa ara protestire kwa World Bank aramandĩkĩra araiga handũ ha mũhĩtũkie ciothe mũrahĩtũkie 17 nĩkĩ new municipals thaa ici protest rate ĩyo ĩrajoinwo nĩ COG Council of Governors so right now they can reconsider ici ingĩ Kĩamba Gatũndũ Gĩthũngũri so we are waiting for that na no nginya twĩke atĩrĩrĩ kĩhumo tũkeranaga ma process ĩno nĩ mbia ici nĩ mbia cia World Bank na nĩcio cina mĩtaratara ĩrĩkũ ĩyo na tũtingĩrũga mĩtaratara ĩrĩkũ ĩyo tume hau tũthiĩ gwĩ CEO hutia haha CEO chief officers they are accounting officers in the department in each and every department in the county tiate tũtirĩ twĩnao lucky enough CEOs arĩa twĩnao rĩ nĩ arĩa marĩ na mheshimiwa nĩ arĩa marĩ na the last regime a Nyoro arĩa mavetetwo nĩ mheshimiwa we mwenyewe in fact then mheshimiwa wa chair wa ECD wa education so the chief we have nĩ arĩa twĩkĩte atĩa hĩndĩ ĩno tũrahĩtũkirie mawaziri aya tũrahĩtũkirie rĩ mawaziri nĩ itũ rĩu a thirikari ya Wamatangi no tuoria niĩ ndatĩkire keen interest kwenda kũmenya nĩkĩ gĩatũmire chief officers mage kũrehwo the same time twarehaga CC then nĩguo ndokire ku understand atĩrĩrĩ na ngĩtaũkĩrwo niĩ ndoririe governor on a personal level tũima mũcemanio twathiĩte harĩa headquarter twĩ MC yothe governor akĩnjĩra we mwene thaa ici ingĩruta CEO wa etagwo Mĩrĩ wa trade then tondũ nĩ arakiumire nĩ ũngĩ rĩu wĩho CEO ingĩmũruta wa trade thaa ici kang'ethe no nginya ngorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ trade ĩhiana ĩtariĩ it is for the governor it is the prerogative of the governor kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ngũruta wĩra na andũ aya ndĩraruta nao rĩ nĩ marahota kũnginyanĩria kĩoneki gĩakwa angĩkorwo nĩ marahota rĩ akorwo nĩ marahota rĩ he can extend nĩ ta mũndũ wakwa wa wĩra kĩhumo gwakwa mĩaka 8 na ndingĩmũruta atĩ tondũ nĩ njagĩrĩirwo nĩ ndĩmũrute na mĩaka mĩingĩ no it is about the workings
na relationship no ria mundu ucio ara deliver tara CEO wa agriculture mundu ucio ara deliver okay aya ne ngumethana getha twarie ringi tondu tutingihota kuhinya maundu macio no nguheire ndagika second 30 wira andu akaruri matigwo maikarie thayo na warega njokerie kigathi kende mwire tu ati nie mbona kigathi ngowe handu ranyona ati ni turanegena muno migunda ya Kiambu ikirihio freehold ikarihio rates na rates nene muno ati mundu handaga thara handu ali kuka mugunda ucio wake aratarwo mabiu atari wona koguo ithuĩ tatũ ya assembly tũgũikara thĩ tweherie ũhoro wa rates kũrĩhia mĩgũnda freehold ĩrĩhagio mĩgũnda ĩrĩa ĩna leasehold aikari a Karũri nĩ ngũmwĩra nĩ thengio mũno na tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũguo mũkĩnyitagĩrĩra nĩ tũgũtindĩka gavana witũ arute wĩra nĩgetha turute wĩra ũrĩa mwatũheire tũrĩ hamwe nake tondũ no ũkoragwo na mbeca icio tutikoragwo. Thank you kiugo kia muthia pega. Thank you ni aikari akewa ndimwire ni thengio ni kuheka mweke gaka no ringi ndimwire nie ngatiga kwaria cianyu hindi ria nie ngona kandarathi itu na inyu ni yathira na mwaga kunjeruhiria no kwa ihinda riri as long as nie thirikari ni ramurutira wira twi hamwe ndimwire mande tucemania hau stage niguo tugakorwo tukiground break stage ya ngewa tucoke next week following Monday igeranio cigithira niguo turekira mai ma miathathia na borehole ya Kanjai. Asante sana. Asante. Thank you. No kama makia tukota huko tugethie na mbere.